Ni maabitha ũgima wa mwĩrĩ ya thirikari ya kaunti ya Embu makiamũkĩra ndawa cia mũigana wa mirioni 20 kuma kwĩ rũhonge rwa KEMSA, ndawa iria iratanya kũhũthĩka mathibitarĩ-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrakinyĩrwo nĩ ũtungata mũkinyanĩru wa ũrigitani. Maabitha aya matuĩka gwoca mwanya wa kũregana na ndeto iria ikoretwo igĩtambwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ motungata matiganĩte nĩ matuĩkĩte ma kũtharara thibitarĩ ya Embu level 5 nĩ ũndũ wa kũnungwo kwa mavinya ma thitima kũrũmĩrĩra thirĩ ũrĩa thirikari ya kaunti ya Embu ĩnaguo gwĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC. Koguo nĩ tũragĩre macini ciothe iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nacio, na macini icio twai-connect nĩ tũragĩte ka problem ga power. Wakia power machine ciothe ikirutaga wira igatipu. Rĩu kĩu andũ marauga gũtie thitima nĩ ciatinirwe, gũtie thitima ndinie. Kenya Power has been very good to us. Twina ndeni yesi yao na nĩtũrariva. No power has been there, but we have under challenge with the capacity. Woguo nĩ mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ ndũgakorwo wĩkĩrĩrwo ũritũ mũnene ndeto cia ngungo iria iratanya kũthũkangia ũruti wĩra wa sekta ya ũrigitani kaunti ĩno. The other thing about manji, kuku twi manji maita mairi na tutituraga manji no once in a while wavota kwithira kwina challenge tari kiumia giki kurai na mita era ina problem na muthenya ucio mavingire already social media makiugaga gutie manji, but we had water. We have water for drinking, we have water even which we use for cleaning the facility, which comes direct to the hospital. Kũrĩ thĩna wa ũnyivĩrĩru wa ndawa ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mathibitarĩ matiganĩte ma mũingĩ nĩ ũtuĩkire wa kũgwatanithio na namba nene ya arwaru arĩa maumaga thĩinĩ wa kaunti iria irigicĩrĩtie kaunti ĩno mokĩte gũcaria ũtungata wa ũrigitani. Nĩ tũramenya thibitarĩ ĩno ya Embu level 5 nĩ ĩkoragwo ĩna andũ aingĩ mũno, especially andũ a kuma Tharaka Nithi na andũ a kuma Kirinyaga, na pengine andũ acio nĩ maukaga na magatiritwo gũkũ Embu level 5 na gũtivĩndĩ tũngĩcokithia andũ atĩ nondũ nĩ mauma kaunti iria ciĩngĩ. Nĩguo ũtungata wa ũrigitani ũkorwo ũkĩgacĩrithĩrio kwĩ mũingĩ na njĩra nginyanĩru, mbunge ya Embu nĩ ĩravoewa ĩtuĩke ya kũvĩtũkia watho ũrĩa ũgatigagĩrĩra sekta ya ũrigitani ĩkamũkagĩra kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca cia ũthii wa na mbere. Twĩta department ya health tukavewa budget kanini gũkĩnatuĩka ndawa ino twĩ nacio itiratuĩka cia kwĩgana, mbeca iria twĩ nacio itiratuĩka cia kwĩgana. Kuna rĩno ũguo mũingĩ nĩ ũtarĩtwo ũtuĩke wa kũrĩra mũtugo wa kwĩrigitaga o ene nĩ gũkorwa makĩria na kũthũkangia ũgima wa mwĩrĩ. Kaunti nĩ ĩraũrĩrwo nĩ mbeca cia thirikari nene iria irenganagĩrwo kũringana na namba ya andũ arĩa maratungatwo mathibitarĩ ma mũingĩ. Vandũre, Vakameme TV nĩ kaunti ya Embu, niĩ Beta Dennis Fundi.